Ikinya gwa ikinya. President Ruto ni athiĩte na mbere na kũhũrĩra karumbeta na kũhũrĩra ndebe mũbango wa thirikari yake wa gwakĩra mũingĩ nyũmba cia raithi. Ni mũbango ũkoretwo ũgĩtũngio regani nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, no President augĩte ni mũbango ũkũguna mũingĩ mĩaka ĩgũka. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Nderetio ya waaki wa nyũmba nĩ yahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri, ona gũtuĩka ambunge amwe a mũng'ethanĩro nĩ moimũrũrũkire mbunge, na rĩu ũhoro ũcio ũrĩ mbunge-inĩ ya Senate, kũrĩa President egwĩkĩra kĩrore ũhoro ũcio tuĩke watho wona Senate ya ũhĩtũkia. Arĩa othe mamũkagĩra mũcara mũico wa mweri na nginya onjoria mekũrengwo gĩcunjĩ kĩmwe gaturumo ithano harĩ igana kĩa mbeca iria monaga o mũthia wa mweri, iria ikũhũthĩka gwaka nyũmba 200,000 o mwaka. Tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums, na ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe ulio na biashara, wewe ulio na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Ndio tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema sisi ambao tulipata nafasi tulichangia katika kuwapa Wakenya wengine makao. Hau kabere igoti nĩ rĩarũgamĩtie mũbango ũcio kumana na kĩmenyano, tondũ arĩa marengagwo mbeca cia waki wa nyũmba cia raithi no arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, President nĩ orĩtie arĩmi mahĩmbĩrie mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma na kũhanda na gĩkĩro kĩnene, akiuga thirikari nĩ ĩhũrĩte ũrĩmi njeki na gĩkĩro kĩnene. Kuna wale hata katika ukumbi huu muko na nafasi, muko na shamba, muko na uwezo wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza nyote, Wakenya wote, tumefanya mpango kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea, na tayari tuko na mpango ya kutosha. Na wauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine, tupande chakula katika taifa letu la Kenya, tuweze kuondoa njaa na tuweze kusimama mbele ya Mungu kwamba tulifanya jambo ndio wengine wapate chakula, wasilale njaa. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa bũrũri wa Kenya nĩ mũmagaru. President Ruto akĩũria arĩa marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩa gĩatigara kĩa 20 harĩ igana magarie kũrĩma na njĩra nyandandũku nĩguo bũrũri ndũkage irio cia kũhũnia mũingĩ. Mahinda kwa mahinda bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu na rĩmwe andũ magakua nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.